Kurerikana ati Acirithania Muchelule na Chitembwe manyitirwo wabici-inĩ ciao mathaa ma mĩaraho ya muthenya wa Aramithi hindi ya birigiceni wabici-inĩ icio kuria matereba ao hamwe na ateithĩrĩria ao matericĩte moko ma athuthuria. Thutha ucio matwaritwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia cikaro nene cia maabitha a uthuthuria. Mucirithania ũmwe arecukĩrwo kwamũkĩra ihaki rĩa ciringi mirioni 5 cira-inĩ ũmwe gũtanyĩtwo kũrekereria itua muthenya wa gũikia ngono, nake mucirithania ũcio ũngĩ kũrerĩkana atĩ nĩegunire na gĩcunjĩ kĩa mũgũnda ũmwe ũrĩa aratuithanagia na ũkĩandĩkithio rungu rwa itua rĩa mũndũ ũmwe wa bamĩrĩ yake. Kwa ihinda rĩa mathaa merĩ acirithania acio mahũngĩtwo mahũri nĩ maabitha a DCI. Wakiri wa Muchelule Danstan Omari akiuga icio nĩ thitango citarĩ na mũthingi. They were arrested by a battery of waiting police officers. They were taken back to the chambers of Justice Muchelule, and they were told, Justice Muchelule was told that there has been an exchange of money, and that money is within the chambers of Justice Muchelule. A search was conducted, a thorough search was conducted. Not even a coin was found in the chambers of Justice Muchelule. Mucirithania Muchelule ni ũmwe wa acirithania arĩa na President Kenyatta atahĩtũkirie marĩtwa mao, akiuga arĩ na itũmi njiganu cia ũhagũku wa mĩtugo yao thutha wao kwandĩkithio kũhaicio ngathĩ na matwarwo igoti-inĩ itũgĩru nĩ JSC. Mucirithania Chitembwe nake arĩ ũmwe wa acirithania arĩa maitagĩra mata gĩturwa kĩa mucirithania mũnene no ndahĩtũkire, na rĩu atigĩtwo arĩ mucirithania wa igoti inene. Acirithania aya erĩ makoretwo marĩ acirithania igoti inene kuma mwaka-inĩ wa 2009. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.